Kwa ihinda iraya muingi ukoretwo unyoteire kamweke ga kunanira njung'wa na atongoria ao itemi rĩa kũmoria ciũria ikorie utongoria wa matura mao. O mundu ni agirwo ni gukorwo na kĩhoto gĩake. Ni turona ni maratuthondekera bara. MP tutie twamwona na maitho. MCA wa guko ni arutite wira. MP tutikĩmuiba muti muno no horo wa MCA ni andike kwira hana ati. Na MP ni mekwenda mokokeria kirathi kiao gĩa gutuhe indo. Ndokaga yani akaranĩria na ithuĩ uri okaga hĩndĩ ya siasa. Honorable Mwathi ni arutite wira. Ni wira wake no njuge ni arutite no ni atigetie. Nikyo ithui Kameme TV tukuhete giathi we muikari wa Limuru na matura maria marigiceirie kiumia giki tariki 21 mweri wa kana ni tabarĩra ya nditimũrano ĩrĩa nyagira ndeto kuma o aria Baranginyo. Haha ni haria turimaga na tukaribariba thangari ni ukeyumiria tukiunanĩra njung'wa na atongoria mega tukuma Limuru tukirunga uteti na uthii wa na mbere wa sub county ya Limuru. Ni ukagĩa na mweke wa kũria atongoria ciũria na ucokerio thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Usikose.